Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa maĩ. Minista wa maĩ Eric Mugaa agĩikia rĩtana kũrĩ Akenya kũgitĩra ihumo cia maĩ. Mugaa nĩaranĩire atĩ kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya kũnina thĩna wa maĩ na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩaka 6 mĩhĩtũku ũtambia wa maĩ nĩ wambatĩire kuma gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ 100 nginya gĩcunjĩ kĩa 73. Tufanye catchment protection to protect the environment, na pia tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba yale maji yako pale yanaendelea kudumu kwa miaka ijayo. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu hamwe na mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ makĩranĩra kũhukia thĩna wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tunataka by 2027 hakuna mtu yeyote wetu wa Laikipia atakuwa anatembea zaidi ya kilomita 2 ati anaenda kutafuta maji ya kunywa. And if you go ahead and now do water harvesting to preserve every drop of water, we shall be saving our mountains, we shall be saving our rivers, and we shall be saving life. Na kwa mwena wa Arũai gũkũ kaunti ya Nairobi, ene mũgũnda wa thikimu ya Arũai nĩ maikĩte ihoya kũrĩ thirikari nene na ya kaunti kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ mbere ya macokerire mũgũnda-inĩ wao thutha wa kũhotana cira igoti-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wao Abdi Ali Fugisha augĩte marenda gwĩkĩrĩrwo mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko, gwakĩrwo mathukuru hamwe na mathibitarĩ. Tatizo kubwa shamba sio vile tuliwacha wakati wa mwanzo, sababu inahitaji kurudishiwa beacon vile ilikuwa, mipaka iwekwe, surveyor yuko, bahati mzuri ile tuko nao yule surveyor aliyepima ile shamba na kuweka demarcation pale bado yuko hai. Kama huyo surveyor angekufa tungekuwa na shida kubwa sana. Sasa ni ile tu confirm members wetu through allotment letters atuletee hapa tujue kweli huyu ndio wetu, sababu miaka 16 lazima pia pengine utasahau sura ya mtu na ile kitu itakuwa kabisa murwa, itakuwa ni muafaka kutuonesha ni ile allotment letter alipewa na City Council of Nairobi na standing premium ile alikuwa analipa hiyo miaka 16 na grand rate. Tukiona hiyo tutajua huyo kweli huyu ni wetu. Tũrĩ gũkũ kaunti ya Nairobi, mũndũ ũmwe kuma itũra rĩa Jerusalem arahoya kĩhoto gĩake gĩthingatwo thutha wa kũhonoka gĩkuũ ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ rĩrĩa mũramati wa buroti ĩrĩa aikaraga kuga nĩ mũici. Anake makĩrũgama harĩa makĩhanyũkania nake makĩmũtega makĩmbirie kũmũhũra makobi ma mũtwe na magũkũ makĩmũhũra ũru mũno. Mũthuri ũngĩ aikũrũkire hana pick-up wa harĩa nĩwe wa mũcebire. Gerard Kimondo augĩte maragĩire na ngarari na mũramati ũyũ igũrũ rĩgiĩ kũmwĩtĩkĩra aingĩre nyũmba-inĩ yake, na haha nĩho mbara ĩrambĩrĩirie na thutha wa gũtorio Kimondo arora, na hau mũramati ũyũ aranĩrĩra atĩ nĩ mũici kũrĩa arahobanĩrio na gũtũngio mbara nditũ na gũtigwo na nguraro njũru mwĩrĩ-inĩ wake. Ikiwa mtu ni mwizi uweze kumpiga, na shida nikieleza watu hivyo unaweza huwa mtu bure, kwa sababu kuna watu unaweza kukosana kidogo tu ama kuwe na chuki na wewe na kugeuzie aseme wewe ni mwizi na uliwe, na ni vitu vimefanyika sana hapo Isiri na ni vitu vimefanyika hata Nairobi. So mimi Kenya ningependa hao watu wakuwe vunzo, hiyo ni masomo. Ningekufa bure na nikufa kitu hata sijui hata kitu hakuna, na baadaye watu wageuza story na waanze kusema nilikuwa mwizi. Kũngĩ nakuo arutwo thukuru-inĩ wa Rofin Group of School nĩ magĩte na tabarĩra ya mathomo ma ũtongoria kũrĩa manyitanĩire gĩthurano gĩa gũcagũra arũgamĩrĩri ao arĩa marekinyagia mateta mao kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ. This particular exercise is very integral, more so for the learners, because some of the civic responsibilities that we exercise as a country take time to be processed because of the stage at which the citizenry get exposed to this. Na mũthia kĩama kĩa mainjinia thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩnyitanĩire na gĩa gũkũ bũrũri-inĩ IEK ũndũ ũmwe na bodi ya mainjinia EBK kũrugũria mũtaratara wa kũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria gũkũra kĩwĩra kwa mainjinia a gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Working together, I'm sure we are going to build a future where African engineers
lead the way, creating solutions that uplift our communities and economies. Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.